Theophilus TV, Murata wa Ngai. Kwenyihiria muno Ngai kigogona kia matu-ini ni tondu ni uri tha ona ni uri hoti. Twakwambararia ni tondu wi mwihokeku muthamaki wa thamaki wi uthamakaga guku thi guothe no gathamaka matu-ini. Rekei twitikie kwi Ngai uhonokanagia, kwi Ngai ugaruranagia. Githe Paulo ndari muragani na Ngai akimugarura na akimuhonokia. Ni atia Ngai athanite wike na ndwikite, githe ndukibatie ni gwika. Ndiui kana ni uri wamenya mwitio niguo uturaihagiriria na Ngai. Ndiui kana ni uri wataũkwo mwitio niguo utumaga turiganirwo ni Ngai. Ngoro citu ni ithuthikangite muno, ngoro citu ni ciagite thayu ni tondu wa matuiro ma cira wa Jehova. Anyumba ya Isiraeli nimaremeire Jehova makioya Ngai ng'eni. Ngai onoguo akirakara kimatiganiria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jerusalemu iroero na thĩnjĩri Ngai nĩmatahanĩirie hamwe na ithandũkũ rĩa Mwathani. Ngai onoguo akirakara kimatiganiria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Atũrire Babuloni mĩaka 70 makĩrĩrĩra Jehova Ngai ũrĩa wamateithagia. Ngai onoguo akirakara kimatiganiria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Danieli akĩrĩra mũno, maithori maikĩma, na ruo rwarĩ rũnene rwahanaga ta rwa gĩkuũ. Ngai onoguo akirakara kimatiganiria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Maithori marĩrirwo nĩ ndungata theru, nĩmo matũmire Ngai aririkane kĩgongona. Ngai onoguo akirakara kimatiganiria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Jehova nĩericũkirwo akĩra Danieli no nginya moime kũu magake Jerusalemu. Ngai onoguo akirakara kimatiganiria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Ngai onoguo akirakara kimatiganiria, marĩ oiki magĩtahwo nĩ Nebukadinezaru. Ndahoya guteithio niwe na kurubirirwo niwe, wi mwihokeku Ngai kigongona kia ma.
nĩ wega nĩ ndatheria kĩgongona gĩkĩ na indo iria ciothe irĩ kuo na mwaki wa Roho Mũtheru na thakame ya Jesu Kristo mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno. Ndetĩkia we wĩ Ngai ũrĩa ũthambagia na ũgatheria, thakame yaitĩkire mũtharaba-inĩ ya gũthambia na gũtheria mũndũ ũrĩa atariĩ na ũrĩa ahana. Nacio indo iria ndĩrahũthĩra kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩ ciaku wĩgocithie nacio, ndacitheria na ndaciamũra na thakame ya Jesu Kristo. Kĩgongona gĩkĩ kĩ moko-inĩ maku Mwathani. Nĩ thengio nĩ tondũ nĩ watwĩhokera rũcinĩ rũrũ, mũthamaki mũnene wa nene, twĩ hamwe na athuri aya na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Watũgomithania kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩ tondũ wa wĩhokeku waku, watũgomithania kĩgongona-inĩ gĩkĩ nĩ tondũ wa tha ciaku. Twĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe. Wĩra wothe tũkũruta reke ũkũgocithie na ũgũtĩithie. Mĩario yothe tũkwaria reke ĩkorwo nĩ yaku Jesu kĩgongona gĩtheru. Ngai wakwa Mwathani wakwa, theria rũrĩmĩ rwakwa nĩgetha njarie mũgambo ũrĩa ũkũiguĩka nĩ andũ aku. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno. Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, we ũikarĩte guoko-inĩ kũrĩa kwa Ngai. Nĩ njũĩ na nĩ menyete wĩ Ngai, nĩ njũĩ na nĩ menyete nĩ ũrĩ hinya ona nĩ ũrĩ ũhoti. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra. Thĩ ĩno yothe ĩ moko-inĩ maku nĩ tondũ nĩ wĩonetwo wathani wa igũrũ, wathani wa thĩ. Ona wathani wa igũrũ wĩ moko-inĩ maku nĩ tondũ nĩ wĩonetwo wathani wa thĩ na wa igũrũ. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra, rĩĩtwa rĩaku rĩroneneha. Jesu kĩgongona gĩtheru, kĩgongona kĩa ma, we ũtacenjagia na ũtagarũrũkaga, twĩ moko-inĩ maku. Tũrũĩrĩre, ũtũhotanĩre ona ũtwĩke maũndũ mega. Wĩra ũrĩa tũkũruta nĩ waku Ngai, ũgitĩre, ũmenyerere na ũgacĩrithie, na nĩgetha ũtũheithie bĩba na gwĩtĩkĩrĩka kũrĩ andũ arĩa wendete na andũ arĩa ũthurĩte na ũkamũra. Nĩ thengio Jesu, mũthamaki wa thamaki. We ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno. Twĩiga moko-inĩ maku, twetereire ũteithio waku, twetereire hinya waku, twetereire Ngai kĩgongona kĩa ma, ũtũhotanĩre na ũtũrũĩrĩre maũndũ-inĩ mothe. Nĩ thengio we ũthamakaga gũkũ thĩ guothe na ũgathamaka matu-inĩ. Nĩ thengio we ũikarĩte guoko-inĩ kũrĩa kwa Ngai. Ndagĩka-inĩ ĩno na ithaa rĩrĩ, Jesu mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, nĩ tũgomanĩte haha na ndungata ici cia athuri na atumia na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Tũgomanĩte nĩgetha twambararie rĩĩtwa rĩaku na tũrĩgoce na tũrĩtĩithie. Na rĩu ndamambararia moko-inĩ maku na ndamahitha moko-inĩ maku. Marathime no monekanĩre nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha, marathime no marĩithie no matungate nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Jesu kĩgongona kĩa ma, aya magomanĩte haha nĩ arĩa ũthurĩte na ũkamũra mahinda maya ma ithirĩro, mahinda maya ma marigĩrĩrio. Na nĩ tũĩ thĩ ĩno nĩ ĩgũthira, nĩ tũĩ maũndũ marĩa marĩ kuo nĩ megũthira, no kiugo gĩaku nĩkĩo gĩgũtũũra. Nĩ twĩtĩkĩtie nĩ ũgatũhe muoyo wa tene na tene. Nĩ twĩtĩkĩtie ndũkũriganĩrwo nĩ ithuĩ. Jehova Ngai kĩgongona kĩa ma, ndũkae gũtũhĩtũka ũgĩcerera andũ arĩa wendete. Ndũkae Ngai kĩgongona kĩa ma gũtũkirĩra rĩrĩa twakaya. Ndũgetĩkĩre gũkira ki Jehova, ndũgetĩkĩre kwaga gũtwarĩria, ndũgetĩkĩre kwaga gũtũthikĩrĩria, ndũgetĩkĩre kwaga gũtwamũkĩria twakaya, nĩ tondũ we nĩwe hinya witũ. Rĩĩtwa rĩaku rĩrotũgĩra mũno. Matũũra-inĩ marĩa andũ aku marĩ, arĩa maratũthikĩrĩria na arĩa maratwĩrorera marĩ, me moko-inĩ maku Mwathani. Rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩrotũgĩra, rĩĩtwa rĩa Ngai witũ rĩroneneha. Nĩ tũĩ wĩ Ngai ũtacenjagia na wĩ Ngai ũtagarũrũkaga. Nĩ tũĩ wĩ Ngai wĩkaga maũndũ manene na Ngai wĩgocithagia, na Ngai wĩyonithanagia kũrĩ andũ arĩa endete. Twarĩria na njĩra ya iroto na cioneki, na watwarĩria na cioneki na iroto tũme tũtaũkwo na tũnyite ũrĩa ũroiga, nĩ tondũ nĩ waragia. Ngai wakwa Mwathani wakwa, thamaka ngoro-inĩ citũ na meciria-inĩ maitũ, thamaka nginya mĩĩrĩ-inĩ ĩno itũ. Ndatheria cikaro iria andũ aya marĩ, iria mahingũrĩire televishoni ciao marĩ, Theophilus TV, mũthamaki wa thamaki. Ndaria kĩrathimo kũrĩ atumia aya na athuri na anake na airĩtu na ciana nyinyi. Aya marĩ na maruo matiganĩte mehererie maruo. Aya marĩ na mathĩna matiganĩte mehererie mathĩna maya. Aya marĩ cioho-inĩ cia mĩthemba ĩtiganĩte mohore no mehererie cioho ici, nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ na nĩwe gĩkeno gitũ. Twĩ moko-inĩ maku maũndũ-inĩ mothe Mwathani. Matũũra mothe marĩa tũrerorerwo marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, ona arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja, Ngai kĩgongona kĩa matu nĩ me guoko-inĩ gwaku. Arĩa maroimagara na arĩa me mĩciĩ me guoko-inĩ gwaku.
aria me mawira-ini Jehova mahotanira ni tondu ni uri hinya na ni uri uhoti. Aria moretwo ni hinya mathaa maya mekire hinya, aria marenda uhotani waku mahotanire Ngai, aria marenda utorania waku matoranirie ni tondu wi mwihokeku Mwathani. Ritwa riaku rirotugira Ngai wa iguru, ritwa riaku rirotugira muthamaki wa thamaki. Tuiguirire tha no tutigithukanie na igongona ciothe cia ũhoi wa mĩhianano, tutigithukanie na aria metuaga ariũ na aria ithe witũ na tio. Utuohithanie na kiugo giaku kiria gutari hindi gicenjagia ona kana gikagarũrũka. Tuohithanie na kiugo giaku muthamaki wa thamaki mũrĩithi mwega, kiria kiri hinya na kiri uhoti. Ni thengio Jesu kigongona githeru. Twagutia na twagukumia ni gutuhe ndagika-ini no na ithaa riri, ngorwo ngiuga wi mutheru na tukorwo tukiuga wi Ngai, na tukorwo tukiuga wi muhotani. Ithaa riri watuhe ni ria gukwambararia muno, gugutiithia muno na gukugocithia. Jesu wi mutheru na wi mutheru, gutiri Ngai ungi tawe, gutiri hinya ungi ta waku. Wi mutugi Jesu muru wa Ngai uria wi iguru muno. Igongona riria rerutire ni riega na ritikiriku kuna, ni ritikirikite matu-ini ona muhuro wa riua. Urohora andu a Ngai, uramateithia na uramaruta ukombo-ini. Ni ututeithitie na ugatuohora. Jesu kigongona githeru, twi moko-ini maku Jesu Kristo muru wa Ngai, we utacenjagia na utagarũrũkaga. Twi moko-ini maku we Ngai ni tondu wi mwihokeku na we wi muiguatha. Ritwa riaku rirotugira muno. Wi Ngai hamwe na ithuĩ na wi Ngai hinya witu. We wi Ngai mwihoko witu, wi Ngai gikeno gitu. Thayo na hinya ni waku, wigocithie na wionanie, wigocithie na wionanie. Ritwa riaku rirotugira, ritwa riaku rironeneha, ritwa riaku ni itheru na ni riri hinya. Wi Ngai hamwe na ithuĩ. Tukiambĩrĩria ũtungata ũyũ wa mũthenya wa ũmũthĩ, twi moko-ini maku ĩtĩkĩra kwambanĩrĩria hamwe na ithuĩ. Twi moko-ini maku ĩtĩkĩra gũtwarana hamwe na ithuĩ. Tuiguĩrĩre tha mũthenya wa ũmũthĩ, no tũtigithũkanie na ũru wothe wa Saitani ũrĩa ũharĩrĩirio nĩ Saitani na demons ciake mũthenya wa ũmũthĩ. Jehova cikaro tũgũthiĩ kumagara tũkumagara, twarana hamwe na ithuĩ nĩ tondũ nĩ ũrĩ tha na nĩ ũrĩ ũhoti. Tugitire no tutigithũkanie na mĩtino yothe ya barabara, ututigithũkanie na roho wothe wa mikosi na mathĩna ma mĩthemba yothe. Tutigithũkanie na mĩrimũ Ngai kĩgongona kĩa matu-inĩ. Hotanĩra mĩĩrĩ ĩno nĩ tondũ nĩ ũrĩ hinya. Twi moko-ini maku maũndũ-inĩ mothe. Wega waku reke ũtũigane, reke kiugo gĩaku gĩtũigane. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkia ona twacokia ngatho. Na nĩ wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya twetĩkie na tuoiga Jesu nĩ Mwathani. Amen, amen, amen. Oh
tare na thayo mushayo nitayaga maithori nititaga uriri wangorwe no nihererie maruo Shaddai Eragia ruo Ebeneza Torora ruothe Okera gorweno Ojererie ruo Eragia ruo Karu torora ruothe Okera gorweno Ojererie ruo Panueli akwiro ni muthuriwe akigĩa ruo ngoro agĩthiĩ kĩgongona-inĩ ena ruo rwa ngoro ũkĩmũtirĩra gĩthithi kĩmwehereria ruo Mwathani arogocwo muno ukiri mwega rucini ruru rwa muthenya wa umuthi wiho na wina thayo wa Ngai na wina gikeno kia Ngai ndina thayo wa Ngai na ndina gikeno kia Ngai no tugi wa Ngai witu uri iguru riakwa maundu-ini mothe ngakena na ngamenya ni kwarahurwo ndarahurwo ni Ngai ni kuringaringwo ndaringaringwo na ndaringaringwo nigetha njukire ndimugocithie ndaringaringwo nigetha njukire ndimutiithie ndeithie Ngai uria unjitite Ngai uria uthurite na akanyamura wi karibu sana o hari uri o hari uratwirorera uri o hari uranjirorera uri no gathikiriria uri Ngai witu arokurathima na arogwika maundu mega nie ndithiini wa bururi-ini wa Kenya na ndithiini wa Kiambu County na ndithiini wa kigongona gia Theophilus TV murata wa Ngai Mwathani arogocwo na turi thiini wa utungata-ini wa kigongona kia Ngai mutura muoyo uria hetwo muthenya wa umuthi uria watuma heo mihumu rucini ruru njukire nyanirire na njuge Jesu ni muthamaki njukire na nyanirire njuge Jesu ni muru wa Ngai gutekumakania uria thi bangite gutekumakania uria andu mabangite ta njuge Jesu ni muru wa Ngai Mwathani arogocwo muno Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muiguatha Bwana asifiwe sana we o hari uri anirira na uge Jesu ni Mwathani na uge Jesu ni muthamaki na uge Jesu ni ahonokanagia na uge Jesu ni ateithagia na ni areithagia andu aria mari ake akureithitie na agakumenyerera na agokira agakuringaringa agakwira arahuka twanirire na tuge Jesu ni Mwathani arahuka twanirire na tuge Jesu ni muthamaki wa thamaki Mwathani arogocwo waheo mihumu ino nigetha igocithie Ngai waheo hinya wa mwiri nigetha uge Jesu ni muru wa Ngai Bwana asifiwe sana uguo Ngai akurathime na gwike wega Ngai akuhotanire na gutoranirie maundu-ini mothe
nĩ wĩhokeirwo ũndũ mwega wa kuga Jesu nĩ mũthamaki, nĩ wĩhokeirwo ũndũ mwega wa kuga Jesu nĩ mũrũ wa Ngai, nĩ wĩhokeirwo ũndũ mwega wa kuga nginya harĩa ikarĩte guoko-inĩ kuorĩo kwa Jehova Jireh. Mwathani arogocwo. Wĩ karibu sana rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ, nĩgetha tũtwarane hamwe nawe tũkĩanagĩrĩra na tũkĩaragia na tũkiugaga ũrĩa Ngai witũ mwega, ũrĩa honokanagia, ũrĩa honanagia, ũrĩa ateithagia andũ arĩa marĩ ake, ũrĩa atatiganagĩria andũ arĩa ake mamwĩhokete thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu, na ũrĩa atwaranaga na andũ ake. Mwathani arogocwo mũno. Ũguo Ngai akũrathime na Ngai agwĩke wega. Bwana asifiwe sana. Nĩngwenda tũthiange na mbere na ibuku rĩa Jeremia. Ũguo nĩ ihumbũrĩtie thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 7 na ngakinyĩrĩrwo nĩ kũingĩra thĩinĩ wa kamũraini ka 22 thĩinĩ wa kamũraini ga 22. Jeremia chapter number 7 verse 22. Mwathani arogocwo. Na nĩ njũĩ nĩ tũgũthiĩ wega na nĩ tũgũtwarana wega, na no tũrathiĩ tũkĩnyitaga na tũgĩtaũkagwo nĩ maũndũ ũrĩa mahana, na ngetĩkia Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na tũrakorire Jeremia na mũndũ ũgwĩtwo Nahumu nĩ ta maratwarana, na ndionete ũtiganu mũnene gatagatĩ-inĩ ka werĩ, igũrũ rĩa harĩa tũrĩ thĩinĩ wa Nahumu mathaa ma hwaĩ-inĩ, na igũrũ rĩa harĩa tũrĩ thĩinĩ wa Jeremia 7:18. Nĩ tũthomete ũhoro wa magongona, nĩ tũthomete ũhoro wa ũiti wa njohi, nĩ tũthomete maũndũ macio mothe, na rĩu marathiĩ makahana ta mekũnyitana na mũndũ ũgwĩtwo Nahumu. Mwathani arogocwo. No nĩ Ngai, tondũ kiugo kĩa Ngai nĩ Ngai, na gũtirĩ hĩndĩ gĩcenjagia kana gĩkagarũrũka. Bwana asifiwe sana. Ta wĩrore moko maku, ta wĩrore moko macio maku. Bwana asifiwe sana. Ikabi na moko mathaka atĩa mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ, wĩna moko mega. Bwana asifiwe sana. Tamarore mwena ũyũ ũngĩ. Yes, moko macio nĩ mathaka. Moko maya ndũkareke makue indo cia kũgocithia ũthamaki wa Saitani. Moko maya ndũkareke manyite indo cia kũgocithia ũthamaki wa nduma. Na kũrĩa tũcikuĩte tũtekũmenya tũgacingĩria mĩciĩ-inĩ itũ, Ngai witũ tũrekere. Moko maya ndũkareke matuĩke ma kũruta magongona mohoi wa mĩhianano. Maya moko, moko macio maku nĩ mathaka mũno. Moko macio maku nĩ ma kĩrathimo. Rĩrĩa ũkũmambararia ũguo na igũrũ kũrĩ Ngai, reke Ngai arũthĩrĩria akona moko marathime, akona moko maiyũrĩtwo nĩ ũtugi wa Ngai, akona moko magocithĩtie Ngai, tondũ nĩmo mamũtwarĩire indo cia wĩra wake thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩake. Maya moko nĩmo marutĩte wĩra mũthenya na ũtukũ. Maya moko nĩgetha wĩra wa Ngai ũkinye haha ũkinyĩte, na nĩgetha wĩra wa Ngai ũrũgame. Arĩria moko maya maku rũcinĩ rũrũ, ũmere moko maya nĩ ndanogio nĩ kũrĩha mathirĩ. Moko maya nĩ ndanogio nĩ kũruta wĩra wa tũhũ. Wĩra ũrĩa ndĩrutaga kuma rĩu nĩ wĩra wĩna umithio thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu. Wĩra ũrĩa ndĩrutaga kuma ũmũthĩ nĩ wĩra wa kũgocithia Jesu Kristo, mũrũ wa Ngai ũrĩa wĩ igũrũ mũno, ũrĩa wambirwo mũtharaba igũrũ na akĩriũka akiuma kaburi-inĩ. Moko maya nĩ matige kuorotana, reke matuĩke ma kũrathimana. Mwathani arogocwo. Kĩrĩa gĩothe ũkũhutia, arĩria moko mayo mere kĩrĩa gĩothe ndĩhutagia gĩkĩa biacara nĩ kĩrathime thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu, na nĩgĩtherie na thakame ya Jesu Kristo. Moko maya marĩrie na mũgambo, ũmere moko makwa
ndikwenda ucoke kuhunithia kindu onaki, ndikwenda no ucoke guthukangia indo kana kuraganga indo. Ndui ni kuri andu me moko ma kuraga indo na guthukangia indo. Ngai witu ni mwihokeku na Ngai witu ni muiguatha. Moko makwa gocithia Ngai Ithe, Ngai Muriu na ngoro na Ngai Roho Mutheru. Bwana asifiwe sana. Moko makwa ni ndarega gucoka kurutira Satani wira, ni ndarega gucoka kuhuthika kumagaria uthamaki wa nduma na guthii kuhotha indo ciakwa uthamaki-ini wa Saitani. Maya moko nimo moyaga bahasha na makandika ritwa riaku, magathii makahotha kigongona-ini kia uhoi wa mihianano, makanie ni mekuigua. Maya moko ni marathime. Moko makwa nduri kindu ukahunithia thiini wa ritwa ria Jesu. Indo ciothe iriukaga moko-ini makwa ni ndathime. Indo ciothe iriukaga moko-ini makwa ni iria iheanirwo iguru thiini wa ritwa ria Jesu. Na Ngai witu ni mwihokeku. Moko maya makwa ni maguteiria Ngai. Bwana asifiwe sana. Ngai witu arotuteithia na Ngai witu arotuhotanira. Moko maya makwa matikuhurunja ringi, ni gucokaniriria megucokaniriria. Moko maya makwa matikuhunithia ringi, ni gucokaniriria megucokaniriria. Moko maya makwa matiguikia indo kuria gutagiriire. Moko makwa ni makuiga indo haria ciagiriire. Ngai witu arotuiguirira tha. Ngai aroguthereria moko macio maku. Ngai aroguthereria moko maya makwa matigatuike ma kuhurunja, matigatuike ma kwananga, no matuike ma guteithia Ngai, matuike ma kugocithia Ngai, matuike ma kwambararithia Ngai uria watwetire. Mwathani arogocwo. Ngai witu ni mwihokeku, ariu na ari a Ithe witu. Moko macio maku ni marathime. Moko macio maku ni marathime. Wega wa Ngai witu uikare hamwe nawe. No tugi wa Ngai witu uikare hamwe nawe. Thayo na gikeno kia Ngai ikorwo hamwe nawe thiini wa ritwa ria Jesu. Moko maku ni marathime. Tuheo rwimbo. Ingwe kirie
kwambata Chothereirie kabiro karathimo rũngaro wa ngoro cia arĩa atheru rwakirie kwambata Matuko maithirero no maya tũrĩ namo mũndũ mũũgĩ nĩamenye rwakirie kwambata Chothereirie kabiro karathimo rũngaro wa ngoro cia arĩa atheru rwakirie kwambata marũri nĩ moneku twetereire Mwathani na mũgambo wa coro rwakirie kwambata Chothereirie kabiro karathimo rũngaro wa ngoro cia arĩa atheru rwakirie kwambata Chothereirie kabiro karathimo rũngaro wa ngoro cia arĩa atheru rwakirie kwambata Haleluya. Mwathani arogocwo muno. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Nĩ ndona Samuel mũndũ wĩtwo Samuel Getau arĩ ũngĩ wandũmĩra hau wĩtwo ũraita Samuel Steven nĩkĩo ngwĩkaga atĩ atũtũmĩire message agatũmenyithia mamu wao nĩ arahurũkire ira thaa 2. Ngai witũ akũhe thayũ mũrũ wa ithe witũ na akũhe kũũmĩrĩria ona akũhe gũkirĩrĩria kũnene na Ngai nĩ egũkũhotanĩra maũndũ-inĩ mothe. Andũ arĩa mathurĩtwo nĩ Ngai na makamũrwo nĩ Ngai maticakayaga ũrĩa andũ athĩ macakayaga. Mwathani arogocwo. Ũguo Ngai akũhe ngoro ya kũũmĩrĩria na Ngai akũhe ngoro ya thayũ na Ngai akũhe ngoro ya gũkirĩrĩria hamwe na mũtumia waku na twana twaku na Ngai agũtoranĩrie. Nĩ tũkwaria twarĩkĩrĩria gwakĩa kĩa kuma gĩthaa gĩa thaa 5 nĩ tũkwaria na tondũ na namba ciaku cia thimũ nĩ ngũkũhũrĩra. Mwathani arogocwo. Na nĩ wega nĩ tondũ wĩra ũrĩa Ngai atũhete nĩ mũingĩ no aruti wĩra nĩ anyinyi. Samuel nĩ mũcirika wakwa kũrĩa Njatha-inĩ no mũcirika witũ gũkũ online na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua tha. Ũguo nĩ wĩra tũraheo nĩ Ngai
na nĩ njũĩ nĩ tũkũũruta ũrĩa Ngai witũ egũtũteithia na ũrĩa Ngai witũ egũtwatha. Nĩ ũkũhũrĩra pastor wa Gĩtukũ nĩgetha ũmũmenyithie officially nĩgetha amenye, nake nĩ njũĩ no ekũmenyithia, ndetuka gũtituka atanjĩrĩte na maũndũ makĩambĩrĩria ũrĩa magĩrĩire. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. So ũguo tũkũheo rwĩmbo rwa gũtũma ndũmĩrĩri citũ cia macakaya kũrĩ Samuel na family yake, na nĩ njũĩ Ngai rũmũkinyĩrĩre, rũmũhe thayũ wa ngoro na rũmũhe ruo. Rwĩmbo rũrũ rwa Reverend rwĩtagwo ruo, na Ngai akwehererie ruo rũrĩa rũngĩkorwo rwĩ thĩinĩ wa ngoro yaku, na ũiganĩre nĩ tondũ wa Mwathani, na ũiganĩre nĩ tondũ wa Jesũ witũ. Tũheo rwĩmbo rũu. Maithori nĩ njitaga, mũrĩ
nyehererie maruo El Shaddai, weheragia ruo oh Ebenezer, torora ruothe kwĩokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo weheragia ruo karutorora ruothe kwĩokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo kana wapanueli akwĩrwo nĩ mũthuriwe akĩgĩa ruo ngoro agĩthiĩ kĩgongona-inĩ ena ruo rwa ngoro ũkĩmũtirĩra gĩthithi kĩmwehereria ruo weheragia ruo karutorora ruothe kwĩokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo weheragia ruo karutorora ruothe kwĩokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo weheragia ruo karutorora ruothe kwĩokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo weheragia ruo karutorora ruothe kwĩokera ngoro ĩno ũnjehererie ruo. Amen, amen, amen. Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega, na Ngai witũ aromũhotanĩra maũndũ-inĩ mothe, na nĩ wega nĩ tondũ wa kũnyitĩrĩra ngoro ĩyo ya brother Samuel, na nĩ mũndũ mwĩrutĩri mũno ona kĩgongona-inĩ gitũ gĩa Theophilus, na ndirĩ ndamũtũma handũ akangararia, ndirĩ ndamwĩra eke ũndũ akangararia. Bwana asifiwe sana, na Ngai witũ amũrathime na mwĩke wega. Ũguo nĩ ihinda ritũ na ithuĩ ta kanitha tũririkane brother Samuel na mahoya, na Ngai witũ nĩ egũtũteithia na nĩ egũtwĩka maũndũ mega. Gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũkũhĩtana, na gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũtekũhinga, nĩ tondũ Ngai witũ nĩ mwĩhokeku maũndũ-inĩ mothe. Bwana asifiwe sana. Nĩ wega nĩ tondũ andũ arĩa othe mamũmĩrĩria matũma ndũmĩrĩri cia macakaya cia kwarĩria ngoro yake, meciria make, mũndũ ona ũguo nĩ akenaga akona andũ nĩ manjĩciragia. Mwathani arogocwo. Andũ nĩ manjĩciragia wega, andũ nĩ manguaga wega, na ũndũ ũcio nĩ mwega mũno, na nĩ ũgocagĩrwo Ngai mũno na ũgatĩĩrwo Ngai mũno. Na maandĩko moigĩte nĩ wega gũcakaya na arĩa maracakaya na kũrĩra na arĩa mararĩra. Mwathani arogocwo. Na nĩ wega gũthiĩ mũciĩ ũrĩa wĩ kĩrĩro gũkĩra gũthiĩ mũciĩ ũrĩa ũiyũrĩte ikeno nyingĩ. Ngai amũrathime mũno mũno na mwĩke wega. Ngai aromwehereria ruo, na inyuĩ inyuothe mũnyitanagĩrĩra, na inyuĩ inyuothe mũtũnganaga, mũgacemania, mũkanyitanĩrĩra mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Ngai amũrathime na mwĩke wega na mũtoranĩrie maũndũ-inĩ mothe. Nĩ kũrĩ matua marĩa tũkoragwo tũtuĩte na Reverend, na ona andũ arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja, ona andũ arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, na kũrĩa tũthiĩte nĩ tũthiĩte, na kũrĩa tũtũmanĩte nĩ tũtũmanĩte, tondũ maũndũ nĩ mokaga rĩngĩ makaingĩha mũno, no nĩ tũtigagĩrĩra maũndũ mothe nĩ maikara wega, na nĩ tũcokaga tũgakĩheo riboti ũrĩa gwagĩikara. Tũtitiganagĩria andũ aitũ, tũtimwendete rĩrĩa mwĩ haha online. Ũguo na rĩrĩa mũrarĩra nĩ tũrarĩra, nĩ tũracakaya. Rĩrĩa wĩna ruo ndĩna ruo, rĩrĩa wĩna thĩna ndĩna thĩna. Mũrigo waku nĩ mũrigo wakwa. Tũtirĩ haha tũkorwo twĩ special, ahunjia special. Tũtikahane afarisai, ariũ na arĩa ithe witũ, atĩ matitikithagia andũ mĩrigo mĩritũ. No matimĩigagĩrĩra nginya ona kĩara kĩao. Ndika nĩ thomete ũhoro ũcio. No ngĩtũririkania harĩ ũhoro ũcio rĩ, niĩ ndiraririkana, no nĩ njũĩ wĩho, na ndĩmwĩraga harĩa ndĩraririkana nĩ ndĩraririkana.
no ti ati ni gukiwetha ingikiwetha wage ni njui wambiriirie ha nginya ha. Mwathani arogocwo ati matitikithagia andu mirigo miritu no matigagirira nginya ona kiara kiao. Bwana asifiwe sana. Uguo ni wega gukuanira murigo mundu na uria ungi. Ni wega gukua murigo wa mũrũ wa ithe wanyu kana wa mwarĩ wa ithe wanyu, na nĩtũtigagĩrĩra nĩtwaheithia rĩtwa rĩa Ngai witũ gĩtĩo, na tũtiugaga ũguo nĩgetha tũkenie andũ, tugaga ũrĩa twĩkaga. Ũndũ tũtekaga tugaga tũtiĩkaga nĩ tondũ gũtirĩ kũndũ mũngĩtũroria. Ũndũ twĩkaga tugaga nĩ twĩkaga. Mwathani arogocwo. Ũguo tũiga nĩtũnyitagĩrĩra andũ aya nĩtũmanyitagĩrĩra na nĩtũtigagĩrĩra wĩra wothe nĩ wagacĩra, na arĩa tũthiagĩra maũndũ-inĩ nĩo mena ũira, na arĩa twĩkagĩra maũndũ nĩo mena ũira marĩa Ngai atũhotithia. Ti maũndũ mothe tũrekagĩrĩria woro-inĩ, mangĩ nĩtwĩkagĩra na haha thutha wa hama, tondũ nĩ mĩrigo nĩ ĩtiganĩte. Nĩkĩo wonaga nĩ kũrĩ ratiri, nĩ kũrĩ ũkuaga kilo 1, kũrĩ ũkuaga kilo 2, kũrĩ ũkuaga kilo 5, na rĩu mĩrigo ĩyo yothe tũmĩcokagia kĩgongona-inĩ. Mwathani arogocwo. Na ũrĩa kĩgongona kĩaritũhĩrwo nĩ gĩkwĩra nĩtwaritũhĩrwo nĩ hana. Mwathani arogocwo. Nĩtwaritũhĩrwo nĩ hana, ĩkayio na nona. Bwana asifiwe sana. Na Ngai witũ agatĩĩo na agakumio maũndũ-inĩ mothe, na nĩndĩretĩkia maũndũ mothe nĩmegũka wega, na no tũgũikara tũkĩmenyaga ũrĩa kũrathiĩ na ũrĩa kũhana. Mũciari wa mũndũ, gũtirĩ mũciari ũkũraga maitho-inĩ ma mũndũ, ona gũtirĩ mwana ũkũraga maitho-inĩ ma mũciari. Bwana asifiwe sana. Gatagatĩ-inĩ ka maũndũ mothe nĩ wega gũtĩĩa mũciari, tondũ nake nĩwe wakũrehire thĩ ĩno, na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Na andũ othe matingĩhanana, andũ othe matihananaga, na andũ othe matihetwo ngoro ciganaine. Ũguo o mũndũ na ũritũ wa ngoro yake, o mũndũ na ũritũ wa meciria make, na nĩkĩo tũmanagĩrĩria na tũgekĩra na hinya. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Tareke twambe tũrore kiugo kĩu kĩa Matthew 23:4 kĩu twaheo nĩ Godchild. Mathayo 23. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na nĩ mũtugi, na Ngai witũ nĩ mũiguaga. Tareke tũthome. Na nĩmohaga mĩrigo mĩritũ, ũthikĩrĩrie, na nĩmohaga mĩrigo mĩritũ ĩrĩa ĩtitikagwo na hinya, makamĩigĩrĩra ciande cia andũ, no ene rĩ ona kĩara matingĩmĩhutia nakĩo. Ngai akũrathime mũno Godchild, na nĩ wega mũno ona John Kahĩndũra nĩkũheanĩte maandĩko macio. Nĩ ũru gũtuĩka ta Farisai aya, ariũ na arĩ ithe witũ. Nĩ ũru ndĩ mũtungatĩri kwaga kũigua ruo ũkĩigua ruo. Na reke ngwĩre, mũndũ akuonete ũguo nĩ akenaga, ngoro ĩyo nĩ ĩgĩaga na hinya. Bwana asifiwe sana. Ithuĩ nĩ tũthiaga kũndũ na kabocererwo, ũgakinyithia tu magũrũ kuo, na nĩ njũĩ nĩ kũrĩ andũ mena ũira ũcio. Bwana asifiwe sana. Tondũ mũrigo ũrĩa Ngai akoragwo atũnengerete wanyu ti mũhũthũ ũrĩa mwĩciragia. Rĩrĩa wĩna ruo ndĩna ruo, rĩrĩa wĩna thĩna ndĩna thĩna. Rekei ndĩmwĩre to kwamũkagĩra icunjĩ cianyu cia 10, to kwamũkagĩra mĩhothi yanyu, no rĩrĩa wanyitwo nĩ maithori ndĩrĩho maithori-inĩ macio. Ona ndĩroria mangĩthirĩte ũthiĩ na mbere na kũruta gĩcunjĩ gĩa 10. No ũguo nĩguo arĩithi aingĩ mahana.
arĩithi thikũ icio na mathiaga kũrĩa kũrĩ igweta na kũrĩa kũrĩ ngumo, no kũrĩa kũrĩ andũ arĩa mamanyitagĩrĩra na matitagĩrĩra wĩra wa Ngai, ũhoro ũcio nduonekaga thĩinĩ wao. Ithuĩ kũrĩa kwarema nĩ tũtũmanaga, nĩ tũgayaga hunjia itũ, thiĩ wiki ona na uge nĩ ithuĩ twagũtũma, tondũ mũndũ wĩna andũ athaga eta ũmwe nĩ okaga na atũma ũcio ũngĩ nĩ athiaga. Bwana asifiwe sana. No twende mũrigo wanyu ũgakoragwo wĩ mũrigo witũ kũngĩhotekeka, tiga maũndũ rĩngĩ nĩ makĩnyitanagĩra ũkarigwo rĩu nĩ na itherero kana nĩ nako. Bwana asifiwe sana. Na nĩ mohaga mĩrigo mĩritũ ĩrĩa ĩtitikagwo na hinya makamĩigĩrĩrithia ciande cia andũ, no o ene rĩ ona kĩara matingĩmĩhutia nakĩo. Kũngĩaga wendo thĩinĩ wa kĩgongona-inĩ gĩkĩ, ona inyuĩ nakuo mũtingĩgĩa na wendo. Mwathani arogocwo. No wendo ũngĩambĩrĩria kĩgongona-inĩ gĩkĩ kĩa bũrũri-inĩ wanyu, tondũ kĩgongona gĩkĩ kĩ bũrũri-inĩ wanyu andũ arĩa marĩ mabũrũri-inĩ ma nanja, kĩngĩgĩa wendo na tũmuonie wendo, ona inyuĩ nĩ mũrĩkenaga. Arĩa marĩ bũrũri-inĩ wa Kenya tũmonie wendo, onao no marĩkenaga. Bwana asifiwe sana. Na ithuĩ tũtihotaga kũhitha wendo witũ, tũtihotaga, tũgeragia kũũhitha, wakoraga nĩ tũremirwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na tondũ ndĩna hunjia aingĩ athĩki, nĩ ndĩmeraga wendo ũgũthiĩ hau ũmũthĩ, thiĩ hana ũthiĩ ũtigĩrĩre ũndũ mũna nĩ wekĩka. Mwathani arogocwo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũigua-tha. Ũguo nĩ wega gũkuanagĩra mũrigo, no ti gũtitikithia andũ mĩrigo, ti gũtitikithia andũ mĩrigo, no wendo ũragũkua nĩ ũgwati mũnene. Bwana asifiwe sana. Na ti kwĩgũtha gĩthũri, no Ngai nĩ atũhotithagia tũgakua nginya harĩa tũkũhota. Mwathani arogocwo mũno. Atĩ nĩ mohaga mĩrigo mĩritũ ĩrĩa ĩtitikagwo na hinya makamĩigĩrĩrithia ciande cia andũ, no ene rĩ ona kĩara matingĩmĩhutia nakĩo. Na nĩkĩo gĩtũmaga wone andũ makĩũra makanitha-inĩ, tondũ hĩndĩ ya mathĩna nĩ matiganagĩrio mũno, no maticonokaga magĩũka gũgũkuithia mũrigo wa gwaka manyũmba mao mahunjiao. Matiguaga thĩna magĩũka gũkũrehera kandi cia kũgũra ngari cia hunjiao. Matiguaga thĩna magĩũka gũkũrehera kandi cia gwaka nyũmba ya pastor wao. Atĩ no akĩmenya nĩ tũraka nyũmba ya mũtungatĩri, we no nginya ũtũhe kĩndũ. No rĩrĩa wagĩa thĩna mũndũ ũcio agagũthinikania. Bwana asifiwe sana. Mũrigo rĩrĩa wagĩa na waku we nĩ waku wĩ wiki. Gĩkĩ nĩ kĩgongona na ũyũ nĩ kanitha wa Ngai wa marigĩrĩrio. Bwana asifiwe sana. Andũ nĩ aingĩ manathinĩka, na arĩa twanathinĩkanire tũtekũmenya Ngai atũrekere. Arĩa twanathinĩkania tũtoĩ Ngai atũrekere. Tondũ rĩrĩa ũgeciria kwĩ mũndũ kũrĩ ũgakorwo wĩ kĩndũ hatarĩ. Bwana asifiwe sana. Na nĩ tũthiũrũrũkangĩte na no tuonete maũndũ maingĩ. Na Ngai witũ nĩ mwĩhokeku na Ngai witũ nĩ mũtugi. Hĩndĩ ĩmwe nĩ ndetirwo nĩ atungatĩri amwe arata akwa mũno. Na magomanĩte marĩ aingĩ. Makĩnjĩra nĩ marenda kũgũra ngari ya gũkuaga mĩĩrĩ.
na nimekwenda support. Ngimenya ici nĩ ndungata na nĩ ngombo cia wĩra wa Ngai. No horo ũcio no ndĩwarĩtie rĩngĩ. Ngimenya ti andũ othe mabataraga mbeca. Nĩ kũrĩ andũ mabataraga tu o kĩande gĩa kũrĩrĩra. Na handũ mũndũ angĩũria njĩra na angĩũria kĩũria. Ngimera ariũ a ithe witũ. Inyuĩ mwamũrĩtwo nĩ awa. Ta thikĩrĩriai na mũnjigue. Mbeca mwĩnacio na maũndũ mothe mwĩnamo. Mũtigĩtio kũgũra ngari na mũtigĩtie handũ hanini na nĩ mbeca icio mũrotha mũhothanie nĩgetha mũkagũre ngari ĩyo. Ngimera ngari ĩyo nĩ kũgũrwo na nĩ goka. Na nĩmendaga kũgũra ngari njega mũno nginya ĩna gaturũrĩ ga gũkururia. Nĩ goka. No ĩkarathimwo nĩ bishop wanyu, ĩrathimwo nĩ bishop wa Theophilus, ĩrathimwo nĩ bishop ũrĩa ũngĩ, na ĩrathimwo nĩ athuri a kanitha na atumia a kanitha. Ta njĩrai atĩrĩrĩ, nĩ ĩkambĩrĩria gũkua. Tũgeka experiment nao tũmenye kana kwĩ wĩra. Ngiuga tũkambĩrĩria nawe. Makiuga ĩhĩ. Ngĩmera hingũkai maitho mũmenye wĩra ũmwe ti wa tungatĩri. Wĩra ũmwe ti wa kũingĩrio makanitha-inĩ. Nĩguo moigire haya. Ĩna ti itherũ. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũkũhoya Ngai arathime wĩra wa moko maitũ. Ithuĩ nĩ ithuĩ tũkũhoya Ngai arathime wĩra ũyũ. Chairman wa Development Committee nĩ ũkwambĩrĩra gũkua na ciana ciake. Nĩgetha ngari ĩyo ĩkĩone wĩra. Ndĩgwĩka experiment na ithuĩ. Tũrecokerere we na mũthuri wake na mwanake wake na mũirĩtu. Makĩgarũra makiugana nĩma. Mwathani arogocwo. Na andũ maiguaga mwendi gũtarwo nĩ mwendi kũmenya. Na mũthuri kũrũithio nĩ kĩrimũ kĩũru nĩguo ibuku rĩa thimo riugaga. Makiugana nĩma. Ngĩmera nĩ mwaingĩria thĩna kĩgongona-inĩ kĩa Ngai. Nĩ mwaingĩria ruo, nĩ njũĩ nĩkuo kwĩna mbeca tondũ andũ maragĩkua mũthenya na ũtukũ. Nĩkuo kwĩna mbeca. No ta mũndũ wa Ngai eheriai magũrũ hau. Ĩraia Ngai amũhe ũndũ ũngĩ. Ona kaba mũkomborithie ikombe na iciko. Bwana asifiwe sana. No nĩ ngũgoca Ngai wa igũrũ tondũ andũ acio gũthikĩrĩria na kũnjigua. Na kũmahe idea na makamĩtĩkĩra. Na kũmakania na magakanĩka na tia kanitha wa Theophilus. Bwana asifiwe sana. Makĩigua na makĩgarũra na makĩra Ngai tuohere. Ithuĩ tũrarorete mbeca. Tũrarorete harĩa ciringi ĩngĩingĩrĩra. Niĩ na ndikenaga nĩ makanitha marĩa magũraga ngari icio. Nĩ ndĩmachallengeaga mũno. Nĩ ũkarora kũrĩa kũgũrĩtwo ngari ĩyo mĩaka 3 mĩthiru. Ũnjĩre kana arĩa mambĩrĩirie meho. Na ũngĩkorwo wanaruta mbeca ciayo wĩtĩtwo harambĩ, ũbatiĩ gũcicokia kĩgongona-inĩ. Bwana asifiwe sana. Mawĩra mangĩ ti ma kũrutwo nĩ makanitha. Kakanitha ũrerigwo. Kanitha nĩguo kũgũra ngari atĩ rĩu rũcinĩ ũkĩingĩra kanitha mũrango-inĩ wa kanitha. Ũratongorio nĩ hiaci hau ya ciama cia kĩrĩa young parents. Youth. Atĩ youth itũ nĩ ndongu mũno nĩyo nyene hiaci ĩno ya gũkua mĩĩrĩ. Ĩpakĩtwo hau. Nĩkĩ ũrahanda meciria-inĩ ma andũ. Tiguo twĩnaguo ariũ na ithe witũ. No ta kanitha mawĩra mamwe ti mega. Aya. Nĩkĩ gĩatũma tũtongorio nĩ roho wa mbeca ariũ na ithe witũ. Twaninithia andũ a Ngai nĩ tondũ wa kũrĩa na kũnyua. Twaninithia andũ a Ngai nĩ tondũ wa ũtonga.
ndũrĩrĩ kamũrenda irute wĩra ũrĩkũ? Mathibitarĩ kamũrenda marute wĩra ũrĩkũ? Mwaruta wĩra wa thibitarĩ mũciĩ mwatwara kanitha-inĩ na kanitha nĩ ya kũhoera andũ. Saitani okĩte kahora mũno no nĩ akinyĩte na agaikarĩra gĩtĩ gĩa thĩnjĩri Ngai. Mũndũ wa kwĩigua nĩ aigua, na ũngĩona kwanyu nĩ kwagũrwo ngari ĩyo thama, no mere nĩ wetigithũkania nao. Wenda kwĩrwo wĩ mũru ũtuĩke wĩ, ndũkaneke ũndũ ũkenie andũ. Rĩrĩa ũgũtũra ndũkaneke ũndũ ũkenie andũ, ĩka ũndũ ũkenie Ngai. Bwana asifiwe sana. Na andũ arĩa me matũ ma kũigua nĩ maiguaga ariũ na arĩa ithe witũ. Bwana asifiwe. Rĩko ya batarĩ rũkobe. Nĩ andũ a Ngai matirĩ na thĩna. Tondũ kũigua maigua nĩ maiguire. Ta njĩra mũhunjia wanyu agĩũka kwanyu Macakaya hwaĩ-inĩ, Mwathani arogocwo, Ngai amũrathime na mwĩke maũndũ mega ĩ. Nĩ tũkire gũcakaya hamwe na arĩa maracakaya. Agacoka kamĩtĩ-inĩ na mũtũhe wĩra wa hiaci na ithandũkũ. Nĩ ũkumba mũhunjia. Ũkire kũhoya wĩra na ũkire Macakaya. Acio nĩo God's child. Mwathani arogocwo. Ta njĩra ta rĩu njũke kwanyu, thiĩ gwa Samuel ta bishopu. Mwathani arogocwo. Tũkĩte gũkũ nĩ tondũ wa kũrehe mũrũ wa ithe witũ brother Samuel. Jehova Ngai nĩ arĩũkaga kũmũrora ariũ na arĩa ithe witũ. Ndimenya nĩkĩ hĩndĩ ya mathiko andũ maria mainamĩtie ngingo makĩhunjia. Ngai aromũhe thayũ. Nako kana kau gagĩkua. Daudi agĩtiga kũrĩra. Akiuga nĩ gũkorwo hwaĩ-inĩ gacoka kamĩtĩ-inĩ na mũhe wĩra wa transport. Mũhunjia ũrĩa kũhunjagia harĩa agoka kũhe wĩra wa transport. Bwana asifiwe sana. Ama itirĩ thĩna na ikombe itirĩ thĩna nĩ magũre. No ngari ĩna ruo na kwendia mathandũkũ kanitha. Bwana asifiwe sana. Hey, thayũ no ũtugi wa Ngai witũ ũroge igũrũ rĩanyu. Te matingĩmĩhutia na kĩara kĩao. Rĩu rĩ, Ngai nĩ atũhe ũmenyo na atũhe ũtaũku maũndũ-inĩ mothe. Na Ngai witũ atũtongorie maũndũ-inĩ mothe. Na reke itũgĩe na ũũgĩ wĩra-inĩ wa Ngai. Na reke ngwĩre, na tigĩrĩre ũrindĩregũtha. Nĩ ndĩrĩtie makanitha maingĩ mũno makĩruta wĩra ũcio, ngamera ca ũcio ti wĩra wa kanitha, na makaigua. Na atungatĩri akuo magathikĩrĩria, makanjĩra nĩguo bishop ũguo waiga. Ndiagĩte makanitha mana matano ndĩrĩtie, ngamera no. Na makaigua, makarigwo ina titherũ tũhoyaga wĩra woneke wa ngari ĩno. We ũrahoya wĩra woneke nĩwe ũkũheana wĩra. Tondũ Ngai ekwamba kũnina irigithathi rĩaku, wambe ũigue ruo. Waririkana ngari ĩyo nĩwe wagũrire. Na nĩwe warutĩte mbeca nyingĩ mũno, kwanja warutĩte 135 na 450. Ĩni ũrĩa wagĩcangithĩtie hatiagire maciringi igũrũ. Icio no cio igoka. Ngagoca Ngai nĩ arĩa maiguĩte mũgambo kuma kanua-inĩ gaka gakwa. Bwana asifiwe sana. Na kũrĩ angĩ aritũ tondũ makorwo marĩ arekie Saitani me makanitha-inĩ macio. Bwana asifiwe. Ina mbeca icio ingĩoneka cia kuma ithandũkũ-inĩ na hiaci ĩyo nĩ cia development ĩrĩkũ? Ona nyũmba ĩyo yakwa githĩ ndĩakĩtwo na mbeca cia maiti? Nĩ kanitha wa Ngai mwagĩire kĩene. Rĩu ningĩ mũtigĩte kũmĩtua ngurunga ya tunyani mũkamĩtua mocarĩ.
Bwana asifiwe sana. Mutigite kuruta biashara ithirite cia kwendia marigu na mbembe nyumba-ini ya Ngai, riu ni cia mĩĩrĩ mwaingĩrĩra kanitha wa Ngai. Andũ a Ngai, ũguo nĩguo mweka? Nĩ kĩgongona kĩa Ngai mwathahia na ngari cia gũkua maiti? Nĩ tene. Amen. Ũhoro ũcio umire kũ? Nĩ tondũ Ngai nĩwe ũrekagĩrĩria ũhoro. Nĩ thengiũ. Na ndehitha guoko-inĩ gwaku kũrĩa kũiyũrĩtwo nĩ hinya na ũhoti. Ithuĩ Theophilus tũtikũgũra na tũtikagũra. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩguo kũrĩ. Ũguo tuma ũhoro-inĩ wa gũkua mĩrigo, reke tũkuithagie andũ arĩa marĩ mĩrigo. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Arĩa ingĩarĩria maigue, no nĩ kũrĩ manjĩrire nĩ gwĩtua, na ningĩ menya aya nĩ ũrimũ wa kĩroho. Nĩ gwĩtua ngira Ngai ta ũrĩa ũtũraga muoyo, ĩno ndĩkagũrĩka, ona mũthĩ ndĩragũrĩka, ĩna mĩaka 5, mbeca ithiaga kũigana hagoka ũndũ. Nginya mwakĩnjĩra kaĩ watuohire mũrũ ithe witũ, kaĩ warakarire? Ngĩmera nĩ ndamuohire brother, tondũ biacara ĩrĩa mwendaga kũingĩria nyũmba-inĩ ya Ngai ndihithaga. Nyũmba-inĩ ya Ngai ti njega. Nĩ mũkũninithia andũ a Ngai. Rĩrĩa tũrahoya andũ mahonoke na matũre muoyo matungate Ngai, nĩ inyuĩ mũrahoya andũ makue? Muone cia maitho. Nĩ muoka mũno ta mwarimũ. Ke tũheo rwĩmbo tũingĩre thĩinĩ wa ibuku rĩa Jeremia 22. Jeremia 7:22. Kemenyai muitereirio mutirike otheri mumurikire andu njira ya iguru mioyo ya ndũrĩrĩ ciothe mumĩonokie. Mũiyũro wa maĩ waiyũrire thĩ, Nuhu marĩa 8 mahonokirio nĩ nyũmba ya Ngai hamwe na nyamũ iria Jehova thanĩte cingĩrio thĩinĩ. Tigai gũtuĩka irũkĩmenyai mũitĩrĩirie Roho mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩonokie. Igana rĩmwe na ningĩ mĩaka 70 na mĩaka 5, irathimo ciothe na ũthingu mũingĩ na ũtheru ciatũire ngoro ya Iburahĩmu. Tigai gũtuĩka irũkĩmenyai mũitĩrĩirie Roho mũtuĩke ũtheri mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩonokie. Ũira mũtheru Musa onirio wa gũtũma tũre na ũmĩrĩru. Jehova mwĩrire taruta iratũ
tũtũũre. Igai gũtuĩka itũkĩmenyai, mũitĩrĩrie Roho mũtuĩke ũtheri, mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ, mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie. Bara kwa Firaũni, Jehova mwĩrire rekia rũthanju, rũgĩtuĩka nyamũ ya thĩ ya kũgegania. Igai gũtuĩka itũkĩmenyai, mũitĩrĩrie Roho mũtuĩke ũtheri, mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ, mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie. Igai gũtuĩka itũkĩmenyai, mũitĩrĩrie Roho mũtuĩke ũtheri, mũmũrĩkĩre andũ njĩra ya igũrũ, mĩoyo ya ndũrĩrĩ ciothe mũmĩhonokie. Igongona Jehova muonia ndũrũme Iburahĩmu agĩkena, ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ, ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Misiri nĩ ũhoti wa Jehova, na makinya iria itune mona marũmĩrĩirwo, arĩa marĩ ngoro hũthũ makĩnegenia Musa. Jehova maringie rũĩ magĩcoka gũkena, ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ, ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Shadiraka na Meshaki na Abedinego maikio mwaki-inĩ makĩũhota, nĩ makenire mũno. Danieli aikio irima rĩna mĩrũthi akĩmĩhota, rũciinĩ akĩroka kuma na gĩkeno kĩnene, ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ, ũthamaki-inĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Atũrũme nĩathaithire Jehova mwĩtĩkĩrie, mahũra
njĩra-inĩ akĩũragwo. Nuhu nĩanyarirĩkire ngoro agĩaka thabina, yarĩke kĩmũhonokia maĩ maho akĩruta. Igongona rĩa gũthaitha Jehova nĩũkena, ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ. Ũthamaki nĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ, ũguo nĩguo gũgakenwo nĩ njamba iria ikahota thĩ. Ũthamaki nĩ wa igũrũ Jerusalemu njerũ. Hallelujah. Ngai witũ amũrathime mũno mũno na amwĩke wega, na nĩ wega mũiganwo nĩ wega na ũtugi wa Ngai na kwĩrĩgĩrĩra Ngai maũndũ-inĩ mothe, na thayũ wa Ngai ũkorwo ũrĩ igũrũ rĩanyu. Ngwĩciria nĩ twanyitanĩra hau. Gũkena ndĩrakena nĩ comment iria iramĩkwo haha thimũ-inĩ. He mũndũ wanjĩra ona ndarĩ eciria ũguo, ona ndarĩ ona ũguo, bieciragia nĩ project cia kanitha, nĩeciragia nĩ gũkũria wĩra wa Ngai, no ndaroĩ nĩ gũkũria wĩra wa Ngai na gĩkuũ. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku, na rĩrĩa andũ matoĩ matioragio, na rĩu tondũ nĩmamenyete ti gũgĩathwo megũgĩathwo. Bwana asifiwe sana. Kũrĩ ũngĩ wanjũria ndaruta maũndũ macio kũ? Tondũ nĩ maũndũ me thĩiniĩ mũno, na ti andũ aingĩ marahiũha gũtaũkwo. Anjĩra Ngai akũrathime. Anjĩra ndĩrĩ ũmwe wacio ũroiga, no Ngai akũrathime tondũ nĩndagĩa na revelation. Nũĩ mũndũ ũtoĩ mũndũ ũtoĩ ndoĩ, na mũndũ wamenya ti Ngai waruta ũhoro ũcio kũ? Niĩ ndirĩ ndagũthikĩrĩria, no ndĩrĩ ũmwe wa arĩa magũrĩte ngari ĩyo, na ndarĩ mũgeni wa gĩtĩo. Ngai akũrathime. Bwana asifiwe sana. Ngai anjohere, ndiroĩ nĩ kũninithia kanitha wa Ngai. Bwana asifiwe sana. Woi mami witũ mami witũ ũndũ-inĩ ũcio, na wĩra ũcio ũkĩrutwo warĩka na njĩra ndikamũgwete, mami akĩgũthwo nĩ stroke na ndarĩ handũ. Pole sana. Ngai atũiguĩrĩre tha. Ariũ na aithe witũ, rĩrĩa mũtoĩ mũtioragio. Ũyũ anjĩra arĩ mũgeni wa gĩtĩo, mũgeni mũheshimiwa, na ndarĩ atũthikĩrĩria, ona ndoĩ Theophilus atĩ okĩra arekĩrĩrwo tũmaĩ hau akiumagare na thabarĩ etereire Uber. Ũrĩa mũndũ agĩcacha gĩakora Theophilus akora ndeto iria ci igũrũ tũnananĩte wiki ithatũ. No nĩ gũthiĩ arathi, Ngai akũhe thabarĩ njega mũno ithe witũ, wacoka nĩ tũkwaranĩria. God bless you. Andũ angĩ moraga nĩ tondũ wa kwaga ũmenyo.
tiga kugweta andu acio woina riboti nyandikira haha thimu-ini yakwa tiga kugweta woro-ini thimu yakwa ni yakwa na ni itikiritio thengio kwi Ngai ndikugaga ndumiriri hari mundu werekeirio yerekereire iguteithia na ni wega tondu ni kuri mundu iguteithia. Bwana asifiwe sana. Ngai witu araga metha o yari imeho. Ngai witu arutaga wira muthenya no tuko ni tondu wa ithuĩ tugaturania na Jesu. Bwana asifiwe sana. Ketuingire thiini wa Jeremia chapter 7 verse 22. Ni undu ndiaririe na maithe manyu ona kana ngimatha mekage undu ona umwe ukonie mahaki ma njino ona kana magongona maria mangi muthenya uria ndamarutire bururi wa Misiri. Bwana asifiwe sana. Ngai witu ni mwihokeku. Ngai witu ni muiguatha. Maithe maitu moima bururi-ini wa Misiri, Ngai witu ndamathire uria marikaga na magongona ma mahaki ma njino marutwo. Ona kana akimatha undu mwe wa uria marikaga. Ngai witu ni mwihokeku muno. Nindireciragia uhoro wa uruti wa magongona maria Ngai akoragwo anjihokeire moko-ini makwa. Ngiera Ngai anjiguirire tha na Ngai ahotanire tondu ni magongona maritu na makoragwo mari ma gukanja uthamaki wa nduma. Makoragwo mari ma gukanja magongona marutitwo rungu rwa iria, magongona maritu muno, magongona marutitwo tuburi-ini, magongona mogonora uriku makanja. Na revelation iria Ngai aheanaga ni tofauti. No nyende ngona Ngai, no nyende ngaturania na Ngai miaka itari muthia tondu thino no ndimiuma. Uruti wa magongona maya ni kuri uria Ngai akoragwo atariirie, ni kuri uria Ngai akoragwo athanite, na mana ri andu aingi na mana nina andu aingi ni tondu wa kwaga guthikiriria kuma kuri Ngai. Ni wega ni tondu wa andu aria magetwo ugi wa kumenya magongona maria thĩnjĩri Ngai marutaga ni mabataraga gutirirwo na mahoya na ni mabataraga wirutiri munene muno wa guikara mundu eiguite. Ngai akoiga nie ndiaririe na maithe manyu ona kana ngimatha mekage undu ona umwe ukonie mahaki ma njino. Matierirwo mwacina njino ici murikago, matierirwo murikago kana murigeraga haha. Ngai ndathanire uguo, no tathikiriria uigue, tathikiriria uigue. Ona kana magongona maria mangi muthenya uria ndamarutire bururi wa Misiri, magongona maria marutirwo moima ukombo-ini, Ngai ndathanire njira iria rigeragwo. Na haha niho gitama kia hekalu giatukiire. Ndiĩ kana ni ukunyita. Thiini wa Jeremia 7:22, for when I brought your ancestors out of Egypt and spoke to them,
I did not just give them commands about burnt offerings and sacrifices. Bwana asifiwe sana. Ngai arotuiguĩrĩra tha na Ngai arotuhotanĩra. Nĩ kũrĩ arĩa mathĩrĩirio kĩgongona na magongona. Nĩ kũrĩ arĩa mathĩrĩirio rutani wa Ngai. Na haha nĩ harĩ ruo tondũ nĩho andũ macoketio gĩthaka. Mathiĩ makarute magongona ma mbũri. Mathiĩ makarute magongona matarĩ na njĩra. No, aya maruta magongona maya rĩ, nyama ici mainũkagia kwao mĩciĩ. Matwaragĩra ciana ciao na atumia ao. Ihinda nĩ rĩgũkinya rĩa gũtahĩka magongona maya. Nyama icio nĩ igũkinywo ihinda itahĩkwo. Ngai arokũiguĩrĩra tha na njiguĩrĩre tha. Jesu witũ rĩ, oka thĩ magongona maya nĩ mathengire, no nĩ tũmarutaga. Na twamaruta igongona rĩrĩ nĩ rĩgwĩtĩkĩrĩtie kũingĩra kĩgongona-inĩ kĩa Ngai direct, tondũ gĩtama kĩa hekarũ nĩ gĩatũkire. Na gĩtama kĩa hekarũ gwatũka nĩ kuga mũndũ o wothe no ethaithanĩrĩre harĩ Ngai. Nĩ kuga mũndũ o wothe no etware mbere ya Ngai. Wĩna igongona rĩaku ũnyitĩte ũguo, Mwathani, rĩrĩ nĩ igongona rĩakwa rĩa ng'ombe, nĩ igongona rĩakwa rĩa kũmomora magongona mothe marĩa manarutwo nĩ tondũ wakwa ma kĩhumo gĩakwa. Ũyũ nĩ mũigana wa ng'ombe ndarehe nyũmba-inĩ yaku Ngai. Na ti ng'ombe ĩno ĩthĩnjwo kana ĩitwo thakame, tondũ thakame ĩrĩa ĩitirwo mũtharaba igũrũ nĩ ĩiganĩte. No ndũngĩthiĩ nyũmba ya Ngai moko matheri, ũgathiĩ na igongona rĩu ũkarĩruta na ũkarĩta, na ũgatarĩria mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa ũrenda. Mbeca icio wacitiga kĩgongona-inĩ, kana igongona rĩu rĩaku warĩtiga kĩgongona-inĩ, rĩtherario na rĩkamũrwo na mwaki wa Roho Mũtheru na thakame ya Jesu Kristo, na rĩkehokerwo kũruta wĩra wa kanitha. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ mwĩhokeku. Ngai arotũiguĩrĩra tha ariũ na arĩ ithe witũ. Ngai witũ arotũguũrĩria maũndũ marĩa mahithe. Magongona matikũhingwo mahingirwo gũtwarwo nyũmba-inĩ ya Ngai. Nĩ gĩtama gĩatũkire na magĩcenjerio mũrutĩre nĩ tondũ wa thakame ya mũrũ wa Ngai ĩrĩa yaitĩkire. Bwana asifiwe sana. Nikĩo kĩrĩkĩrĩro-inĩ kĩa ndeto andũ makiuma Misiri matierirwo arĩa megwĩka na nyama icio cia igongona. Matierirwo na matiatarĩirio. Bwana asifiwe sana. Thĩinĩ wanyu nĩ kũrĩ andũ marutĩte magongona maritũ mũno na magoka moko-inĩ ma thĩnjĩri Ngai. Na reke ndĩhũthĩre magoka moko-inĩ ma mũthĩnjĩri Ngai ũrĩa wĩho kĩgongona-inĩ gĩa Theophilus ihinda rĩrĩ. No karĩruta na ngoro theru na meciria matheru na wendo mũingĩ mũno. Igongona rĩu nĩ rĩkwaragĩrĩria rĩgagũtigithũkania na gĩkuũ, rĩgagũtigithũkania na mathĩna maingĩ na maruo maingĩ. Rĩngĩkorwo nĩ rĩtĩkĩrĩkĩte moko-inĩ ma ũrĩa ũrĩ hinya. Bwana asifiwe sana. Nĩ ũndũ ndiaririe na maithe manyu, ona kana ngĩmatha mekage ũndũ ona ũmwe ũkoniĩ mahaki ma njino, ona kana magongona marĩa mangĩ, mũthenya ũrĩa ndamarutire bũrũri wa Misiri. Magongona macio matiganĩirio, tondũ nĩ kwamenyekaga
Jakubu ruciaro-inĩ rwake rwa mũhĩrĩga ũcio wa Juda nĩ kũrĩ no kuoneka no kwĩruta kuma harĩ Isaka aite thakame, ikire thakame ya nyamu, ikire thakame ya ng'ombe, ndegwa, mbũri na ndirahũgĩ ciothe. Mwathani arogocwo. No ici ndirahũgĩ ciatwarwo thĩinĩ wa nyũmba-inĩ ya Ngai citwaragwo cigananĩtio na cekeri kana na thahabu mũthemba ũrĩa mwega. Mwathani arogocwo. Ũndũ ũrĩa Ngai arabatara nĩ tũiguage uge wake na tũkawathĩkĩra. Nĩ tũiguage kiugo gĩake na tũgagĩathĩkĩra. Tondũ andũ aingĩ maigua uge wa Ngai matiwathĩkagĩra. Andũ aingĩ nĩ ang'athia mũno ariũ na aarĩ a Ithe witũ. Rekei ndĩmwĩre, ũguo wonaga mwana waku e mũremi, mwanake ũcio waku, mũirĩtu ũcio waku, nĩguo nake Ngai onaga wĩ mũremi maitho-inĩ make tondũ athĩkagĩra Ngai. Wendi wa Ngai witũ no tũiguage uge wake na tũkawathĩkĩra. Tondũ wathĩki ũkĩrĩte magongona macio mothe. Na nĩkĩo Jesu Kristo okire akiuga rĩathani rĩrĩa inene kwĩ mothe nĩ wendo. Na wendo nĩguo wohithanĩtie maathani mothe. No ũcio nĩ Jeremia waririe ũhoro ũcio. Ke tũthome thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 23. No rĩrĩ, ũndũ ũyũ nĩguo ndamathire mekage, ngĩkĩmera atĩrĩ, iguagai uge wakwa na niĩ nĩngũtuĩka Ngai wanyu na inyuĩ mũtuĩke andũ akwa. Bwana asifiwe sana. Ningĩ mũthiage na mĩthiĩre ĩrĩa yothe ndĩrĩmwathaga, mũthiage nayo nĩgetha muonage wega. Wendaga watho atia mũthiĩre-inĩ wa kiugo kĩa Ngai hatarĩ na mũrĩithi kana mũthĩnjĩri Ngai? Nĩ atĩa wendaga watho? Bwana asifiwe sana. Ngai witũ arotũteithia ariũ na aarĩ a Ithe witũ, na Ngai witũ arotũhotanĩra maũndũ-inĩ mothe, na Ngai witũ arotũiguĩrĩra tha. Bwana asifiwe sana. Ũguo nĩguo maandĩko maroiga. No rĩrĩ, ũndũ ũyũ nĩguo ndamathire mekage, ngĩkĩmera atĩrĩ, iguagai uge wakwa. We nĩ ũiguaga uge wa Ngai? Nĩ ũiguaga watho wa kuma kũrĩ Ngai? Kana ũiguaga maũndũ marĩa marĩ ma gũthira? Nĩ ũĩ nĩ kũrĩ andũ mohirwo meciria mao nĩ ũgona ũragũri, maithĩkagĩra ũgona ũragũri makaga gwathĩkĩra kiugo kĩa Ngai. Nĩ ũĩ nĩ kũrĩ andũ mathĩkagĩra mĩhianano makaga gwathĩkĩra Ngai wa igũrũ. Nĩ ũĩ nĩ kũrĩ andũ no gĩtinda ũkĩmera hau Jesũ nĩ ahonokanagia moĩ ũhoro wa magongona matiganĩte. Matirĩ ũndũ ũngĩ mangĩigua na mangĩthikĩrĩria. Nĩ ũĩ kũigua ũhoro wa magongona ma Ngai na ũgathĩka na ũgakinyũkia makinya marĩa magĩrĩire. Nĩ ũĩ nĩ gũkorwo ũkoragwo ũthurĩtwo na ũkamũrwo. Githĩ ndĩrona mũndũ ũgwĩtwo Gideoni athurĩirwo kĩhihĩro-inĩ kĩa ngano, athurĩirwo mũgũnda kĩrĩmĩra ngano ya ithe na akĩgetha ngano. Mũgambo ũkiuma na igũrũ ũkiuga, we Gideoni njamba ĩno, akĩhũgũra akĩrigwo njamba nĩ ĩrĩkũ? Na nĩguo nyũmba ya Manase tũrĩ athĩni. Na thĩna ũyũ warehetwo nĩ ithe wa Gideoni tondũ kĩgongona kĩa ũhoi wa mĩhianano gĩ thĩna mũingĩ mũno. Ta nĩ ũkarora andũ arĩa maragũraga na andũ arĩa moigaga nĩ marutaga andũ mũgongo, urore mathĩna marĩa menamo na maruo marĩa menamo. Bwana asifiwe sana. Gĩko kĩo giki, ũkarora mũndũ ũcio kona na gĩko. Na Ngai witũ ti wa gĩko. Ngai witũ nĩ mũtheru. Gĩko gĩtirehage presence ya Ngai na nĩ ngwĩraga maingĩ. Bwana asifiwe sana. Atĩ o tũiguage tu uge wa Ngai. Iguagai uge wakwa. Na niĩ nĩ ngatuĩka Ngai wanyu na inyuĩ mũtuĩke andũ akwa. Nĩ ũkũigua uge wa Ngai nĩgetha Ngai atuĩke Ngai waku. Nĩ ngũigua uge wa Ngai niĩ ndĩ Bishop, ndĩ John Gĩthire wa Nding'ũri na Waithĩra. Nĩ ngũigua uge wa Ngai. Bwana asifiwe sana.
nigetha nake Ngai atuike Ngai wakwa. Ni ngwathikira mugambo wa Ngai uyu. We ni gwathikira mugambo wa Ngai nigetha Ngai atuike Ngai waku. Urenda atuike Ngai waku na nduiguaga uria aroiga. Nduthikagiriria mugambo wake. Urenda atuike Ngai waku na ndumwathikagira, nduhingagia mathani make 10. Ndutige kurira Jehova ng'uru uhoro-ini wa kunanga mathani make 10, no ni urenda guteithie. Ta wirore uguo hana no guo tari. Wiuria-ini ni njathikagira Ngai. Ni njikaga uria Ngai athanite. Ni thiaga kuraguria maroho maria makuire. Ni thiaga kuruta magongona ma mburi ta thate anga igongona rithahurwo na igongona. No niguo ndumahenagia. Na ni muwi andu othe me kigongona-ini kiu kia maheni maga kugaruruka na maga kurira ni guthikwo meguthikwo. Na Ngai atigwo ario Ngai, tondu Ngai ni Ngai. Tondu Ngai uria turari horo wake ndendaga itheru. Na Ngai ni ari ruo na aria mahoyaga mihianano. Tondu kumuthirikia makoragwo makimuthirikia. Tarora na thutha. Urore ciana cia andu acio. Wone cihana Gideoni na ithe wa Gideoni. Tiga ni Ngai gwithurira Gideoni na kwamura Gideoni gatagati-ini ga ithe uhoi-ini wa mihianano. Bwana asifiwe sana. No riri undu uyu niguo ndamathire mekage, ngikimera atiri iguagai uge wakwa. Ni uiguaga uge wa Ngai muru na mwari wa ithe witu. Ni uiguaga ndumiriri ya Ngai. Ni uthomaga kiugo giki kia Mwathani gigaguteithia. Ni uthomaga kiugo giki kia Ngai gigagwikira hinya na gigagutongoria. Ni muwi nginya makanitha-ini umuthi matiraigua uge wa Ngai, maraigua uge wa machairman na maciaride. Ni muwi andu matirathikira Ngai nginya makanitha-ini, marathikira uge wa atongoria ao. Bwana asifiwe sana. Ni muwi andu matiraigua uge wa Ngai, mareterera kuroterwo. Takanitha ungiona urio haha Nairobi haha Thika Road andu maturite o maroteirwo kuhika na kuhikania. Ngai arotuiguirira tha. Ndwe mathirie Ngai na we mathirio thingu no theru nigetha ukaturania na Jesu. Miaka itari muthia. Ndutue matua mega na marumu muru na mwari wa ithe witu nigetha Ngai atuike Ngai waku. Bwana asifiwe sana. Ati iguagai uge wakwa. Na niĩ nĩ ngũtuĩka Ngai wanyu na inyuĩ mũtuĩke andũ akwa. Nĩ mũgambo mũnene ũyũ Jeremia aratwarĩria rũcinĩ rũrũ rwa mũthenya wa ũmũthĩ. Iguagai uge wakwa na niĩ nĩ ngũtuĩka Ngai wanyu na inyuĩ mũtuĩke andũ akwa. Ithuĩ tũtuĩkĩte andũ a mapasta na mabishop na mareverend. Tũtituĩkĩte andũ a Ngai. Kai Paulo akĩrĩu, kai Apolo akĩrĩu. Ithuĩ tũrĩ a Paulo, ithuĩ tũrĩ a Apolo, Mwathani arogocwo. No Ngai aroiga tũtuĩke andũ ake. Ngai aroiga tũtuĩke ng'ondu ciake. Na akĩetĩkĩra gũtuĩka Ngai witũ. Ngai nĩ ngwĩtĩkĩra gũtuĩka mũndũ waku. Na wĩtĩkĩra gũtuĩka Ngai wakwa. Nĩ ngwĩtĩkĩra gũgwathĩkĩra. Na wĩtĩkĩre kũnjigua. Bwana asifiwe sana. Ngai witũ nĩ arĩ tha na nĩ arĩ hinya na nĩ arĩ ũhoti. Na Ngai witũ nĩ mũtorania maũndũ-inĩ mothe. Bwana asifiwe sana. Thĩinĩ wa kamũra-inĩ ga 23 tareke njokererio rĩngĩ. No rĩrĩ ũndũ ũyũ nĩguo ndamathire mekage. Ngĩkĩmera atĩrĩ
iguagai uge wakwa uguo gutiri undu ungi twathitwo ni Ngai tiga tuiguage uge wake thikũ ici uge wa Ngai ugarũranirio ũgatuĩka uge wa andũ ũgatuĩka uge wa nĩ uge wa Ngai turerwo tuiguage na twathĩkagĩre. Bwana asifiwe sana. Na niĩ nĩngũtuĩka Ngai wanyu na inyuĩ mũtuĩke andũ akwa. Ningĩ mũthiage na mĩthiĩre ĩrĩa yothe ndĩrĩmwathaga mũthiage nayo nĩgetha muonage wega. Bwana asifiwe sana. Uguo raga kuona wega nĩ tondũ ndũthiaga na mũthiĩre wa Ngai na ndwathĩkagĩra Ngai. Nĩkĩo ũrona maũndũ matarĩ mega. Ithuĩ Ngai ũrĩa twaragia ũhoro wake nĩ ahonanagia, nĩ ahonokanagia, nĩ agitanagĩra gĩkuũ-inĩ. Bwana asifiwe sana. Nĩ twaheo maandĩko macio 1 Corinthians chapter 3:2 ũhoro wa Paulo na Apollo. Bwana asifiwe na George Kelly. Ngai to mũrathime mũno. Hallelujah. Ati ningĩ mũthiage na mĩthiĩre ĩrĩa ndĩrĩmwathaga mũthiage nayo nĩgetha muonage wega. Uguo ũru ũyũ wothe tũkorete nĩ kwaga gũthiĩ na mĩthiĩre ya Ngai. Uguo bara ici ciothe itukorete nĩ kwaga gũthiĩ na mĩthiĩre ya Ngai. Bwana asifiwe sana. Rekei tuthiĩ na mũthiĩre wa Ngai. Rekei tuthiĩ na njĩra cia Ngai. Na njĩra cia Ngai nĩ irĩkũ? Nĩ kũrũmĩrĩra maathani 10 ma Ngai. Nĩ kũigua kiugo kĩa Ngai na gũtĩĩa Ngai. Nĩ kũigua mũgambo wa Ngai na kũũtĩĩa na kũũrũmia mũno. Bwana asifiwe sana. Andũ aingĩ matitaũkagwo nĩ Ngai akĩaria. Na iroto iria tũrotaga nĩ ituĩkaga kĩriga kũrĩ ithuĩ. Cioneki iria tuonaga nĩ ituĩkaga kĩriga kũrĩ ithuĩ. Na tirĩmwe twanacokithia andũ mokĩte kũrĩ ithuĩ magĩtwĩra niĩ nĩ ndĩrarotire ke tũhũthĩre mũthamaki witũ wa bũrũri tondũ nĩ iwe ithe witũ wa bũrũri. Nĩ ndĩrarotire na mũthamaki witũ wa bũrũri Uhuru Muigai wa Kenyatta. Ngai aranjĩra nona. Reke ngwĩre tondũ andũ aya matirathiĩ na njĩra ya Ngai ũgataũkwo ũrĩa Ngai arenda kuga, riboti ĩrĩa Ngai arenda gũkinyia harĩ mũndũ ũcio. Ukamwĩra ĩhĩ ona ndũbatiĩ kwamba gũthiĩ kuona mũthamaki wa bũrũri, Ngai aroiga nona. Ĩhĩ no nginya athiĩ tondũ aranyita nĩ mũthamaki. Bwana asifiwe sana. Andũ angĩ ona matingĩtaũrĩkĩka iroto to makoragwo moĩ na nĩ mokire gũkũria kĩũria. Bwana asifiwe sana. Kũrĩ ũngĩ watũgiĩte mũno na nĩ atigire kũrota Reverend Ima mwena ũrĩa ũngĩ. Nĩ tũmenyaga iroto ingĩ ciũkaga nĩ tondũ wa kĩ? Ngai witũ nĩ thengio. Bwana asifiwe sana. Nderwo niĩ nĩ niĩ arotaga na mũnene ũrĩa warĩ wa Safaricom mbere ũrĩa warĩ mũthũngũ. Atĩ na mũhe maguta thiĩ ngamwanoite. Na maguta macio nderwo ũhe moimĩte kĩgongona-inĩ. Ũkamũrora. Ona wageria kũmũtarĩria ndangĩtarĩrĩka. Tondũ ũyũ ũguo nĩguo. Ti andũ aingĩ metĩkagĩra kũrutĩka ũhoro ũyũ. Weci nĩ andũ aigana macokagĩrio gate-inĩ ya State House. Atĩ matwara ndũmĩrĩri kwĩ mũthamaki witũ. Nĩ mũĩ Ngai angĩhe
ndumiriri ya muthamaki ndibatie go strain guthie kumwetha. Bwana asifiwe sana. Tedide githie ngiye na kuna borithi na thirikari rirakagira ku niwe wa nduma na niguo guo roiga kindu ari okuo ni ndibatie go strain ona ndibatie gutinda ngithie ku book appointment. Bwana asifiwe sana. Tari ndumiriri ikurekererio kuma riu nginya 2022 totana kinya githurano ni ukuigua we situko nawe hapa igi wa methikiririo kaigua Ngai na ri korwo no tuheo menyo na tuheo roho wa ugi tondu Danieli niwe wakuire no roho wa tauri wa iroto nduri wathira ni ithuĩ tutamathagia Ngai. Ni ithuĩ tutamathagia kiugo kia Ngai, ni ithuĩ tutamathagia ugi kuma gĩtĩ-inĩ gĩa thamaki nigetha tutaũrĩrwo iroto. Tariu he kiroto ndarotire mwaka ũmwe mũthiru ira o date ya ira ndikuga nĩ kĩrĩkũ tũrakĩririkanaga na my wife Reverend Lecho. Nona ũndũ mũnai nona nĩ wekirwo nai nona nĩ gwekirwo nai taririkana ndakwĩrĩte mweri cigana haya no ndũ ũcio ũgoka no kahinga no kona nĩ wahinga. Angĩ marotaga makĩonio ũrĩa gũgũikara mageciria nĩ ndũmĩrĩri manengerwo matwarĩre andũ acio. Ngai witũ tũhe roho wa ũgĩ no menyo. Bwana asifiwe sana. Na taũri iroto nĩ mainamanĩte nikĩo marataũra iroto ihana tao mainamanĩtie na makainamania mĩtũrĩre ya andũ a Ngai tondũ gũtirĩ roho wa Ngai. Rĩu nĩ roho wa kũrĩa na kũnyua nĩguo taũraga iroto. Mũndũ ũgwĩtwo Gideoni aheo ũhoro wa Nebukadnezaru ambire gũthiĩ mahoya-inĩ. Ithuĩ tũtihoyaga tũkorwo tũrĩ ũgi we ithuĩ tũtikona ta imwe ya kũhoya nĩ rehe kĩngĩ ngũtaũra rehe kĩngĩ rehe kĩngĩ naguo kanitha wa Ngai ũkahotomio nĩ ũgekĩrwo ihiga rĩa gĩthĩi ngingo nĩ kũhĩtithia rũru rũrũ. Bwana asifiwe sana. Rekei tũiguage uge wa Ngai, rekei tũiguage watho wa Ngai, twathĩkagĩre maathani 10 ma Ngai nigetha nake Ngai ũyũ etĩkĩre gũtuĩka Ngai witũ. Ũguo Ngai ũyũ ti Ngai witũ tondũ tũtimwathĩkagĩra ariũ na arĩ ithe witũ, nĩ kuga tugaga na kanua no ngoro cirĩ kũraihu nake. Bwana asifiwe. Itarĩ thaa cigana haya okay mathaa no mathiĩte. Ngai witũ arogocwo mũno ariũ na arĩ ithe witũ. Atwarota na kĩ na nyenje rota na mbĩa ũke ngũtaũrĩre warota na kĩ arĩithi nĩ rũru rwa Ngai mwanyarira na meciria na ũgĩ wanyu nĩ tondũ wa nda mwĩkĩrĩire nda cianyu tarĩ Ngai. Ngai rĩ mwathani arogocwo mũno arenda tũiguage uge wake na tũmwathĩkĩre etĩkĩre tu gũtuĩka Ngai witũ. Bwana asifiwe sana. Etĩkĩre tu gũtuĩka Ngai witũ. Ngai tũiguĩrĩre tha no tũrekagĩre. Ririkana watũkũmbanĩrie na ndaka na rũkũngũ rwa thĩ.
Hĩndĩ ya ũrimũ na hĩndĩ ya mathĩna Ngai tũiguagĩra tha, tondũ tũrĩ ũrimũ mũingĩ mũno wĩra-inĩ waku. Ngai kĩgongona kĩama tũtongoragie maũndũ-inĩ mothe. Bwana asifiwe. Githĩ ndũkũririkana hĩndĩ guokĩte atĩ kũu gwakwa rĩ, ndĩraigua maũndũ manene marakinya mabati. Ũkĩrwo oya cumbĩ ũitĩrĩrie. Na rĩkorwo wataũkwo nĩ maũndũ, na rĩkorwo wataũkwo nĩ kiugo kĩa Ngai. Wenda gũthondeka we ndũrĩ wagũra kĩhato gĩa gũthiĩ kũhata ngoma. Ngoma ihatagwo na kĩhato. Wenda gũthondeka we ndũrĩ wagũra anointing oil. Na nĩ ngocaga Ngai nĩ njĩra ĩrĩa tũhũthĩrire nayo andũ makĩhingũka maitho. Nĩ mũĩ kwĩ hĩndĩ kanitha iratuĩkĩte thibitarĩ, atĩ no nginya ũkĩbook appointment ũkamba kũrĩha consultation fee hau ya 3,000. Ĩno thĩ ya Ngai maũndũ marĩa tuonaga nĩ maingĩ. Bwana asifiwe sana. Ngai arotũteithia. Ũguo nĩguo kũrĩ. No rĩrĩ, ũndũ ũyũ nĩguo ndamathire mekage. Ngĩkĩmera atĩrĩ, iguagai uge wakwa, na niĩ nĩngũtuĩka Ngai wanyu, na inyuĩ mũtuĩke andũ akwa. Ningĩ mũthiage na mĩthiĩre ĩrĩa yothe ndĩrĩmwathaga mũthiage nayo, nĩgetha muonage wega. Bwana asifiwe sana. Nĩgetha muonage kĩ? Wega. Ngai tũrotũteithia mũno. Wakorwo nĩ ũkwenda kuona wega, nĩ ũigue uge wa Ngai no wathĩkĩre. Nogerere njĩra iria Ngai witũ athanĩte ogerere. Na ũigue mũgambo wa Ngai no wathĩkĩre. Mũrũ na mwarĩ wa ithe witũ. Amen. Wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo na wendani wa Ngai, nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ na ĩroikara na ithuĩ na hingo ciothe tene na tene. Na ithuothe tuge amen, amen, amen. Ndĩmũtige moko-inĩ ma Lecho Wangarĩ agĩthiĩ na mbere na ũtungata wa kĩgongona gĩa ũthingu na ũtheru kuma rĩu thinacara nginya rĩrĩa irĩhanda thaa 4. Niĩ tũrĩonana nawe hwaĩ-inĩ thaa 2 nginya thaa 4 mahwaĩ-inĩ ma hwaĩ-inĩ. Ngakwendera irathimo cina ũtugi mũingĩ wa Ngai, na wathĩkĩre Ngai na ũiguage uge wa Ngai. Tũheo rwĩmbo rwa kuma. God bless you. Varĩkia kũmba thĩ ona indo ciothe nĩombire, Adamu na kĩũmba Hawa erĩ mahoreranagie. Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Adamu na Hawa erĩ marĩkia kwĩyonia njĩra, makĩigua watho wa ngoma, Ngai nĩamatiganirie. Ngai na Jesu na Roho matũraga mendanĩte, maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ. Athuri othe a kanitha mwĩtanĩra Ngai, tũragai mwendanĩte kinya
muthenya wa gukua Ngai na Jesu na roho matũraga mendanĩte maiyũirwo nĩ ũhoro wa ma gũtirĩ ũcambagia ũrĩa ũngĩ athuri na atumia mwĩtanĩra Ngai tũragai mwendanĩte nginya mũthenya wa gũkua Ngai na Jesu na roho matũraga mendanĩte Theophilus TV, mũrata